Tago Paul Waiganjo Gai mahida mothe. Na niguo ni uguo niguo joy. Yes, that's exactly what I know. Oh yes. Yeah, we ni Mungu ishie muumba vyote. Yes, inchi na dunia na ulimwengu. Wothe ni wahobire. Na kwa andu moragia ata nomba ariku. Aikaraga ko. Onarika na ko. Wera atiri ndega na nikeraga. They ask questions. Yes, those questions because they are theological questions which need theological answers. Yes. Tondu tari mundu agithio thome Genesis 1 ri uthome ri ngitigwa umbi wambiriria ati akiumba iguru na akiumba ki na akiumba thi koguo mundu akure tamboruga hau ati waiga atia akiumba iguru na akiumba thi anje na unonguragia tiri mbere ariku na no iwe mundu aikora tororia uru yes ni mundu urenda anja yes ni mundu urenda ki tondu ni kiuria we uriti ni kiuria uriti mundu ciake uria tiriri fine there is no problem yes hindi orito ni urauga ati Ngai akiumba heavens and earth where was he before then? Where was he? No koria mundu gwakora akarire. Akoria ni ciuria ciana kuranjuria we. Ndio ena kara. Na briefcase kwita. Kirekaniro. Arogama mchungaji hebu simama. Unajua mimi na maboys wangu hapa tuna swali tu ambayo imetusumbua sana. Tunajiuliza hapa. Mchungaji, katika ile kitabu ile Biblia pale mwanzo Genesis hiyo mwanzo hiyo tunataka kuuliza, tulikuwa tunajiuliza sasa juu inasema Mungu aliumba mbinguni na akaumba ardhi na akaumba dunia. Mbele ya hiyo mchungaji, hebu tueleze alikuwa wapi? We ni we ni usiori sia kudera mahinda ni bagi yo riu yo ni bagi yo ni bagi magusia ni kwenda ciuria ta icio no age gocokeria mundu no gocokeria mundu tore mundu angikuria tiriri thino taru ingiaga wendo ri ingihana atia ndwe taru mwana wangu angikuria uguo akurie thino taru ingituika ne yaga wendo ri ingihana atia is a question ungimucokeria ni kuonania ne betia korona na kona atiriri ni kuri kiugo gitagwo wendo na impact ya wendo ndio kuona ni agikuria atiri ingituika ati ndikiri complete riri gutire kanyamuona kanini kahana wendo ri ingikorwo ihana atia ukomwira we ndukagerio kiu CBC kiu ndukagerio ta njuria ciuria ingiguteithia muturire-ini maitu ndironire na nduwe gutaraniria wega thia bawe aikana kurie kona kanitha nyingi itio moko iguru moja na nguje tekera wa guo asa ata kumuria kuria tongo inge hau na we ni mujo akaraini kamwe na igwa kuora tarako we ciuria icio cokete kuria by the way ndirenda ukristiano thiini wa cionga waga we na andu aya me menyererwo muno ni aria igwa kirikaniro-ini meragwo uyu no koti muguku ndari ti witu uyu ciuria iciaroria tondu ringi na ringi nduri naki nduri na anja na ringi ni utongoinga na ndunoka na anja na ndunata gucokeria mundu ucio tondu nawe wi muguku thi wewe muguku thi ukoraga ati andu acio muico they hurry up malikangie they hurry up on Saturday agaskiribu tondo story tara toke boy ore monaga haria na karuti akiri arata itu acoka keujo kia rucio mande kinya Friday akwa gukwa gitunyatu kihuraga biacara kiongagirira thimiti kwa kinya 6 wa ine Saturday ai na dina kigo kia rucio agathi AI ariria kigo
Ya mateithĩtie. Any scriptures to give hope to the congregation. Mateithĩtie boro. Kala ero to point ya ai. Tu akare anatu. Ndari na anything beyond. Yes, na kere na to examples. Ndoge hiko kanitha akũragia ciũria. Ahota kũria ciũria haha onawe nginya ũtigana naguo. Kanitha ũcio. Yes. Ora mũndũ orĩtie atĩrĩrĩ. It's a very genuine question. Na nĩ ciũria ciendaga anja. Orĩtie atĩrĩrĩ. And it's not herese kana kĩ. Kĩngĩ nĩ kĩũria na tũngĩũria Muthoni. Na nĩ njũĩ onake no acokie na ũũgĩ wake nginya harĩa ũkinyĩte. Mũndũ oririe atĩrĩrĩ na nĩ acokeirio wega mũno. No ndikuga ũrĩa acokeirio mũndũ nake nĩ akethere ũrĩa acokeirio. Orĩtie atĩrĩrĩ. Ngai akĩũmba Adamu. Na wendo warĩ mũnene mũno. Ĩtiguo. Akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni. Na wendo warĩ mũnene. Adamu rĩ akĩhia. Ngai akĩmũingata mũgũnda-inĩ. Na akĩiga andũ metagwo akerubi. Harĩa na kĩndũ gĩtagwo hiũ. Wanyita. Nĩgetha Adamu ndagecire gwĩka atĩa? Gũcoka. Ĩtiguo. Mũndũ ũcio akĩũria atĩrĩrĩ. Atĩ angĩkorwo Ngai biũ nĩ arĩ na bata na Adamu na nĩ amwendete toguo amũmbĩte rĩ. Ngai aremirwo tu no kwĩra Adamu oige sorry. Akĩmũrekereria athiĩ na mbere gũikara mũgũnda. Those are theological questions. Yes. Ajita. Nĩ ciũria ũkĩũria mũtungatĩri waku mwambie karari. Kana gũikia kiugo. Nĩ agũkũruma. Nĩ agũkũruma. Na gĩkwĩraga gũkũrĩgia ko thiĩte kwa mĩtĩ kenda. Kana ũhingũre kanitha waku ũgũragie ciũria icio. Kama ciũria icio nĩ iria njiguaga ciũragio kwa mĩtĩ kenda. Na kũrĩa mũthĩnjaga mbũri mũkĩrutaga magongona. Ũgũciũria ta icio itiũragio. Igũra kanitha waku ũragie. Kĩũria kĩa mũthemba ũrĩkũ ko ũtangĩeterera Ngai we mwene. Ũkamũria niĩ ti niĩ Ngai. Nĩ ciũria nditũ. Nĩcio ithiagĩrwo thukuru. Na nĩkĩo ngwĩra andũ ũngĩũkĩra ũguo ũkĩre ũrĩ mwo ũguo. Njethe mũndũ anjitĩrĩrie maguta. Agũitĩrĩrie maguta. Ũgambage gũkũ. Njĩtagwo Pastor Kata. We ũragamba mũndũ ũrĩa ũngĩ. You have no substance. Na some comedy. You have no substance. Ũhoro wa Ngai nĩ mũrikĩru. No ũhoro wa Ngai nĩkĩo gĩtũmaga ũkonaga andũ aingĩ mena nganja. Tondũ ndũgecirie ciũria ta icio andũ matiyũragia. And they are looking for answers. No anyita. They are looking for answers. Na nĩkĩo ũigua andũ makiuga atĩ we left God, we left church, not God. No anyita. Because nĩ magire kũgĩa na anja ya ciũria imwe ta icio. No anyita. Nĩ maciagire. Tondũ rĩu mũhunjia wanyu nake rĩ. Mwona iwe mũtiũ wega kũrĩa acomokire. Nĩndĩ kwĩrĩte kwĩ mũhunjia umĩte Naikuru. Anagoka na mũndũ. Waugaga mũhunjia ũcio nĩ ariũkirie mũndũ. Nginya hĩndĩ ĩmwe hagĩũka mũndũ arora akĩrigwo ũrĩa aragithĩ ting'ania. Ũraiga atĩ nĩ ariũkirio. Na nĩ ndĩmũĩ. Ũyũ akuĩte rĩ. Tondũ mũndũ ũcio akera andũ Mwathani agoco niĩ tiga nĩ ndungata ĩno ya Ngai ndingĩrĩ muoyo. Niĩ ndakuĩte na Ngai guo mocarĩ nĩwe wangĩrire. Ndĩrakwĩra maũndũ marĩa makoragwo gũkũ. Naikuru ndeto icio nĩ ndeto ciũĩkaine. Thiatĩ atĩ nĩ maũndũ ndĩraria haha atĩkĩrĩa. Nĩ ndeto ciũĩkaine, they are in public domain. Yes. Public domain. Na hĩndĩ ĩrĩa mamenyire mũndũ ũcio kũu rĩ. Matigĩrĩire nĩ acoka Naikuru. Ti ũcio wariũkĩtio. Ũrĩa wamenyire mũndũ ũcio ndariũkĩtio. Bara. Tondũ ũkũnjwo ũkarigwo ũkaigua wega. Nĩkarigua ndakwĩra atĩ rĩngĩ na rĩngĩ tiga nĩ andũ a gũtinda magĩtwĩra ciathire ciaikũrũkire rĩ. Na ithũngũ ciaragia atĩ God qualifies and qualified. Ĩndĩ andũ marenda gwĩka mawaganu maragia thiomi cia mũthemba rĩu teo. Anyita na iũndũ ingĩ andũ maugaga. No ũmenye atĩrĩ ona ministry ya Kristo ye mwene ndĩambĩrĩirie until he was 30.
no menye na miaka 12 ne hotete gucokia ciuria thinagogi-ini no ministry yake ndiambiriirie hau asa there was ne hari na kindu gietagwo maturity ya crowd iria endaga gwika atia kuhunjiria miaka yothe ri nigetha hunjie o miaka 3 turi nikiekaga na ari mwana wa Ngai ena miaka Ngai kana ne ari kiria ne ari thunagogi gicokia ciuria na acokagiria nyina marigagwo kuria mwana ari itondu akiri o mwana rikoguo rukicomoko kukata turikuragia ciuria ukagaga ukainukira mukaguo kiriraga ndo twitikirio olakire okuto ndo no kiri atukire nake bana ini mukakiruka mukiriraga ndikauga gutiitikagirio ciuria ndugite oturuga bioguo weguo ko hena kaundu mutungatiri kangiete muno tena kaundu kangiete na ka especially na Samon yo muthe ni ndaigwa ni irahutane no ndu ucio ni kwendaga kuria o kaundu kamwe tu ni hari bata Judas athie kwa Saitani toni ndaigwa gweta Judas agegire kuruta yoro cia rutira ukiarutirwo no tona ni kwari kurathe ni gugathi uguo we no ukinyaniria kinyanirie wendi wa ithe agatebeba akarigwa gukurutia nako gikuo kia mundu muthingu kuma gukanirwo Saturday rwegi ni turaninire we ndumiriri kuma thiini wa wabici ya Dinari ni turaninire Dinari ni onete inine horo wa ciuria cia kiria gatagatĩ ka igongona ni iraria time muno akoni wena kirio woka Tuesday thaa 2 rucinĩ ogatha 2 kiroko era sasa ni mundu arihaga 15 minutes kuma thaa 2 kinya wigire na kuota. Let me tell you, ndukana kire te wiciria atiriri andu matiuragia ciuria icio. There are a lot of questions kwa kinya ni maundu makorainie na Bible in a faith, the Christian faith. Yes, ciuria icio ciekuo nyingi muno tondu tariwo na mundu agikuria. Let's talk about ni twaragia horo wa Ngai ithe, Ngai mwana na Ngai Roho Mutheru ni twaragia na ndui mundu no agikiria akuria atiriri atwaiga atia Ngai ithe Ngai mwana na Ngai Roho Mutheru ni Ngai ithatu tabauti kana ni umwe ni umwe no tugaga ni utatu mutheru koguo Jesu oka guku no atigite kuria iguru ogagigia gucokia atia ugucokia atia mundu kumucokeria atia na nduri undu uri weciria beyond there we turana turaini twa Biblia. Yes. You know, you have to make somebody understand. Na nikio onaga atiri ona udagitari ndungicomoka na kuo ukigatwike ndagitari asa ndungimaona ko ati uge ati no atwika ndagitari asa gutiri kindu ta kiu hakuna kitu kama hiyo. No nginyo uthomere ihinda iraya. Yes, you understand. You understand. Na nikyo kwira gwati wakinya no ni horo wa Ngai ri. Understand uthome nigetha mundu akagukuria kiuria ni ukota gucokia na mundu ucio atuike convinced ati uguo wa mwira niguo. Ono mundu angikuria atiriri nima ni wanjira atiriri ni Ngai umwe thiini wa persons ithatu distinct. Yes. Ndetiguo na essence kana maundu maria makihuthikaga ni mwahuthira. But the question is mundu aikurite aiko ni Ngai umwe muthuri ri turani atiriri hindi no Jesu oka guku ri na aciarwo ri itondu ni aciarwo ri kuria iguru renda kunjira no watigirwo kuo tondu akiuga ni Ngai umwe ngwiko tuirie horo ucio na ndomweria nikumana ni kene ngakho aja muthenya wa Sunday acoka wingi agoka muhindi ndu angi akuria tanjira atiriri muthuri muhunjia mutungatiri na nwega ndakena ukwa ndi no ndukoretwo kingia muno Jesu ri no nginya ngiaciarirwo ni Maria kanitha ngwendaga kuga mundu uyu ni tondu mukurikana he kiuria oritie Sunday mundu ucio ndakareka guingire murango-ini na ni ndirona mundu uyu kiria enakio kinene muno ni kugagaia wira wa Ngai na ni arathoma mundu enda gutuika muithiramu ri atuike muithiramu ri atia uka na ciuria cio rimu
aya nä andå arä a å iguane nginya nä marä tie horo wao thä inä wa kä rä kanä arä a mokaga makagayania kanitha magatuä ka wä ra wao handå ha twamå kä na ndä raigua roho agä cera gå kå kanitha-inä nake aroria ciå ria itarä magå rå ndeterere athiä kwa Ngai aroriria ciå ria icio gå kå thä nä kä ndångä ä kanitha ndå ngä thoma rä ngä gatå ũgĩthiĩ kũrĩa atungatĩria amwe ta arĩa ũiguaga makanitha ma ACK even the Catholic Church ũkaigua mũndũ nginya thaa ici atĩ no theology areka atĩ anga ena masters anga akaigana anga ena PhD nĩ kũgeria gũtuĩria na kũhota gũcokia ciũria cia mũthemba ũrĩkũ ũcio tondũ matters of faith nĩ matters that come with questions the reason why ndũrĩ mũithĩramu ndũrĩ mũbutha ndũrĩ mũkĩrĩa icio ingĩ you are not even a Jew kana you are not even you are ndũrĩ Judaism ndũrĩ kũu. That's the reason because nĩ matters ici endaga ciũria nĩ ũndũ tondũ ũndũ ũcio wetĩkĩtie nĩ ũndũ ugĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ koguo koria nauliza swali maita maigana wĩrĩirwo njĩra ũgakora tio nginya ona kanyamũ gagatwĩragĩra gũkũ igũrũ gagathiũrũrũka ũgathiĩ ũgagakwĩra atĩ hũre roundabout ũkarigwo kũndũ gĩcagi-inĩ gakwĩra hũre roundabout ĩna ũngĩũria Kristiano maigaga ithĩramu nĩ mahĩtĩtie njĩra oria ithĩramu makaiga Kristiano nĩ mahĩtĩtie njĩra nĩ mahĩtĩtie njĩra koguo no nginya ciũria icio ciũria no ndũngĩcomoka ũguo atĩ tũiguage atĩ mũthoni atĩ nĩ arahikirio atĩ nĩ pastor atĩ nĩ atuĩka atĩ mama kanitha reverend rĩu acokagia ciũria irĩkũ na agacoka agathondeka kĩama gĩake gĩa atumia gĩtagwo Teresia na rĩrĩa pastor atarĩ kuo nĩwe ũrĩtigagwo nĩwe ũrĩhunjagia arĩkia kũnjaga that was a powerful sermon wera andũ kĩ ciũria iria nditũ ndũrahota kũmacokeria ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ mũritũ wĩgua wĩ Ngai na wĩ Ngai mahinda mothe rĩ noguo nĩguo njũĩ rĩ noguo nĩguo njũĩ then because ciũria nĩ nyingĩ ciũragio na ũtangĩhota gũcokia ciũria icio it means that you are not qualified gũtuĩka mũhunjia ũingĩre kĩrathi ũthome nĩgetha ũthomithio nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩirie ũhoro ũcio ũgĩkaga ũtuĩria nawe ũhote gũthomithia andũ nĩgetha mahote ku understand mahote kũnyita Ngai na nĩkĩendaga he mũndũ tondũ nĩ kũrĩ andũ moragia ciũria na makona Ngai mũũru mũno na makauga God is very unjust very unjust tondũ atĩ mũigaga atĩrĩrĩ akirĩte handũ rĩu etereire wĩhie nĩgetha agagũcina araca gĩkweheria wĩhia-inĩ ũcio atĩ akirĩte tu etereire wĩhie etereire tu no mwaki arekĩra ngũ nena ũhoti na hinya ũcio wa gũkweheria wĩhia-inĩ ũcio nĩgetha ndũkanahĩe atĩ tondũ arute wĩra ũcio wa kũmba andũ no you know rĩu mũndũ ta ũcio angĩkũria kĩũria ta kĩu na gũ-confront na kĩo rĩ na nĩkĩo wonaga ona kaingĩ na kaingĩ tondũ nĩ njonaga rĩngĩ mĩjadala ĩmwe gatagatĩ ka ithĩramu na kĩrĩa na the Christians and I love them by the way mĩjadala ĩyo mimi naipendanga sana nĩ ũiguaga ciũria imwe irorio kũu ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa ũrauga that Muslim is going to pin you atakupini vibaya sana na kuonia wendo ũyũ ũhoro wa Biblia yanyu na ndũĩkĩrĩka na wĩtĩkio waku nĩ mũkorogocanu is corrupt ũtiga ũhana ũguo rĩu no mũthoni no akĩhingũre no tũkage bata no gũkorwo na the structure rĩu bata ndorũ ndagĩkĩhingũre he hinya kũhingũre wika arabatara pastor tigo ndakiuga rĩu structure ya rĩu nĩ ũrĩhunjagia nĩ ũrĩoyaga mũhothi kĩndũ kĩa mbere no nginya akorwo na mũthuri pastor gũkĩrĩa matahikĩte na nĩ izia mũno tondũ tarĩu anyonaga makĩina gũkũ mũico no nginya gwĩkorwo ta erĩ kana atatũ amainaga gũkũ Friday na mũthoni akoragwo gũkũ ĩni wamona arĩa mainaga Friday anake arĩa mokaga andũ aya kĩrĩa a kanitha mokaga na Paulo acio mokaga na Paulo ndionaga anake gũkũ nĩkĩ ũrandora ũguo na niĩ ndĩrakuonia njĩra ũrĩa ũkũgeithio yakuonera gũthondeka mbia na kũnjũthia ũranjũthia na mũrarũra muoyo wa tene na tene there is no two way about it ĩgathondeka mbere mũkorano na igũrũ
Ithe ndirakwĩra tondũ rĩu no korwo tarikĩire mwena ũcio rĩu korwo kĩina kĩgoco gũkũ ndũrikĩire kaũndũ keho ngĩho ũngĩhota kũgonyagonya andũ no ina kĩgoco wega andũ nĩmagwĩtĩkagia tiga no ũmwe tu tũronire aremwo rĩ ti andũ aingĩ maremagwo nĩ raini ĩyo ti andũ aingĩ maremagwo tondũ nĩ harĩ kaũndũ kagucagĩrĩria ĩni no koneka wĩ sawa especially ũngĩina kĩgoco gĩkĩhoreru gĩkĩrikĩru he kaũndũ wonekaga wĩ na igũrũ mwĩ hamwe nĩ ndĩrakwarĩria muko pamoja muko hivi kama shada na pete wagĩtoka rĩu gakĩhingũra handũ na to nginya hakorwo he haku aca ethaga investors maigana ũna ũkamonithia ĩtagwo kĩoneki kana ĩtagwo nyamũ ĩrĩa yandĩkagwo kĩoneki kana nyamũ ĩno mũndũ atwaragĩra bengi aheo rũni proposal kamandĩkĩra proposal kandĩka ũngĩtũnengera indo cia kena nawe tũnengera indo cia kena nawe cia kena we are good to go and kati ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ĩno kati mũtikĩrĩ ya kũringana na mĩrutĩre na shares aigũrũ tũrathiĩ Ngai no nĩ wega andũ nĩkĩo igua ndagũthomera ũhoro ũrĩa watwarĩtie haha wa I think is the book of Galatians gwĩtuĩka nĩguo okire injiri ĩngĩ tondũ rĩu andũ maheagwo ũhoro nĩ andũ mataũĩ rĩu that's where the problem is twĩna majority ya andũ maraheana ũhoro gũkũ mataũĩ na ciũria ta icio ndakwĩra nditũ iratũma andũ magĩe na ũhoro ũcio wa nganja harĩ Ngai tondũ ũtangĩona anja nginyanĩru there is no way that you'll be able to move forward yes ũmuvaga forward nĩ kũmenya ta rĩu ũthiaga gĩthũngũri nĩ kũmenya gĩthũngũri kũrĩa arĩ yes rĩu ũgũgĩthiĩ atĩa kwĩ Ngai ũtekũmenya kũrĩa Ngai arĩ na ũrĩa arutaga wĩra na acomoka mũndũ ũrĩa reke tũruta wĩra ũrĩa tũrehaga gũkũ wĩra no ũmwe tu